Ciumia igĩrĩ hĩtũku aikari a taũni ya Sagana meyumĩririe kũrũrũngana makĩmenereria mĩhang'o ya ũmomori ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ rũhonge rwa reri gũkĩrĩkana atĩ nyũmba imwe cia aikari aya ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa aikari mareganaga naguo makiuga gũtirĩ notithi mahetwo mbere ya ũmomori ũyũ wambĩrĩirio, na oho gũkũ nokuo aingĩ ao moĩ ta mũciĩ. Thutha wa mateta ma aikari a rũhonge rwa reri nĩ rũtabanĩtie mũcemanio mwena wa Sagana rũkĩnyitania na atongoria matiganĩte o hamwe na aikari arĩa mahutĩtio nĩ mĩhang'o ĩno ya ũmomori, na mũcemanio-inĩ ũyũ thirikari yugĩte ndĩkwamba kũmomora nyũmba ici nĩguo kũnina wagagu ũrĩa ũkoretwo taũni-inĩ ĩno. No evictions kwa watu wa Sagana. Evictions ni kumaanisha ufukuzwe mahali unaishi. Sasa tumesema hakuna evictions, watu waende kukaa mahali wanakaa, waendelee kufanya biashara zao vile wanafanya, na watu wako huru kuendelea na movement zao vile walikuwa wanafanya, ili kuwe na utulivu na amani katika Sagana. Sasa mambo yote ile ilikuwa tension hapa yote tumetatua. Tumekaa chini kutoka saa ile mlituona twaikara thi twabitukia ati gutire nyumba thĩinĩ wa Thagana ĩkũmomorwo. Mũmbunge wa Ndĩa akĩnyitana na aikari a taũni ĩno augĩte rũhonge rwa reri rũtiagĩrĩire kũhutia nyũmba iria itarĩ mũgũnda-inĩ waruo, amu kũrĩ na aikari amwe nyũmba ciao ciĩkĩrĩtwo rũũri rwa kuga imomorwo, ĩndĩ ene nyũmba ici nĩ marĩ na taitũ. Niĩ ndĩrauga status quo nĩ harĩa nĩ kũrĩa reri ĩyo ĩrarĩ mbere-inĩ 69 79 acres, ĩyo nĩyo status quo. Kenya Railway nĩ maiganĩre na mũgũnda ũcio, ona matihũthĩrĩte nginya kuota ya mũgũnda ũcio. Nĩ matige kũgrab mũgũnda wa mwananchi, tondũ mwananchi nake ndagrabĩte mũgũnda ũcio nginya rĩrĩa railway ĩtararĩ functional, nginya rĩu ndĩratuĩka functional, ĩkoretwo mĩaka ta 30 ĩtarĩ functional, mwananchi ndarĩ ahutie nginya eka ĩmwe ya Kenya Railways. Komishona wa kaunti ya Kirinyaga augĩte kwa ihinda rĩa thikũ 30 aikari a Sagana nĩ magũkorwo na kanya ga kũheana mateta mao, no na kũrĩ ũguo akongerera na kuga atĩ aikari matiagĩrĩire kũhũrana na mĩhang'o ya waki wa reri ĩno, amu reri ĩno yarĩkio ĩgakorwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ o. Tauni hii ya Sagana iko katikati, it is as a central point of the railway line from Nairobi to Nanyuki. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba investments zote zitakuwa hapa, investments kubwa kubwa ndogo ndogo zitakuwa hapa Sagana. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kuwauliza wafanyabiashara hapa, you take advantage of the opportunities. Kwa mfano wakulima wa mchele walete, wakuje mchele yao ibebwe kutoka hapa na trains. Taũni-inĩ ya Sagana gũtanyĩtwo gwakwo ceceni ya reri rungu rwa mũbango ũrĩa thirikari yambĩrĩirie wa kwarahũra reri ĩrĩa ĩkoragwo ĩtuĩkanĩirie gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Watu wa Kenya mnajulikana.